Riu hatire nganja giathiki Raila Odinga na Aruna utongoria-ini wa NASA mwambiririo-ini wa kiumia giki itigana kurehe umithio wothe thutha wa Kalonzo Musyoka kuga wendi wao mari na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula nimeiguire na matu mao kiria kiariririo kuma kuri president we mwene. Wenda Wetangula na mimi na Mudavadi tukikubaliana tufanye kikao na President Uhuru Kenyatta sisi watatu ili na yeye tusikie upande wake. Atakubali constructive dialogue ama itakuwa tu ni kukimbia kwa mambo haya. Kuringana na Kalonzo Musyoka marare magiana giikaro na president mbere ya athiete bũrũri-inĩ wa Cuba na wakauga no mekũmũthingata wona acoka na mũciĩ. Mimi silili mtu aniunge mkono. Ndio mkutano wa tarehe 2 una maana kubwa sana. I'm telling you. Kwa hivyo msifadhaike. We are not that weak at a weakling. Nalia mniunge mkono. Sahau. You grab leadership. Mwambiririo-ini wa kiumia giki atongoria ya thutha wa kugĩa na giikaro na Raila Odinga matigana kurekereria ndumiriri ithiranite ya kiria maririirie ndeto icio igitigirwo itua ria ciama iria ciũmbĩte NASA. No kumana na ndumiriri irarekereirio ni kiama kia ODM akionania kunyita mbaru unyitanĩri wake na President Kenyatta muthenya wa ira, ciama cia Wiper, ANC na Ford Kenya igekwaga kana karata karia ODM yanacukirwo gukorwo githakira ciama ici kuona riri tirita ria mbere mukungi anakora mucemi. The members encourage the party leader to use this engagement to seek justice for the victims of post-election violence as a way of finding a lasting reconciliation in a unit and to make the country one unit. Those who call others weaklings and cowards will be shocked. NASA igwetagwo hindi hena kiundu kiumirite nigetha andu makorwo moneke me hamwe no ngimarora kwina Wiper, kwina ANC, kwina Ford Kenya na kwina ODM. Nongira micemania yothe ira ikitwo ni ODM ndikoragwo ya ODM ndikoragwo ya NASA. Ono iko mucemanio wa tangatho ni gukone wa NASA ona nyamu ire ikirwo etagwo swearing-in ucio wari mucemanio wa ODM. Riri ni ikereka ria keri ria uregani wa unyitani wa Raila na President Kenyatta kuna mathaa meri thutha wa giikaro wabici-ini ya mutongoria wa bũrũri. Kiama kia ANC ni kiagire kiene ikinya riu na riu ni kuronekana kungikinya Kalonzo ni mekoria kimwe na Aruna ke ngwataniro njeru yahota guthondekwo. Uge wa Kalonzo Musyoka ni kionereria ati kiama kia Wiper, Ford Kenya na ANC itigana kuiganira na kiria Odinga amahithuriirie mwambiririo wa kiumia giki ona thutha wa ODM gwitikanĩria na Odinga muthenya wa ira undu uria riu ciama ici icukiire ni wara irakungirio. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Mwaura wa Ndong'u.